Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Mutumia oria nikewena kathiure ethire mutumia kiuga no tuguta nini tore dithoine mwe. Elisha kuja mutumia oria nikewena kathiure ethire mutumia kiuga no tuguta nini tore dithoine mwe. Elisha mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani abakimurira. Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Wawelo Elisha wa muthini nie nawe, uonoketio ni Jesu Kristo. Twathiria mabataro teithio, ageta Jehova kamateithia. Elisha wa muthini nie nawe, uonoketio ni Jesu Kristo. Twathiria mabataro teithio, ageta Jehova kamateithia. Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Elisha kira mutumia oria yoendi ithu ciothe wikire tuguta tuu ciothe urihe mathire no kombanire. Elisha kuja mutumia oria nikiwina kathiare ethire mutumia kiuga no tuguta nini turi dithoine. Elisha mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Elisha kira mutumia oria yoendi ithu ciothe wikire tuguta tuu ciothe urihe mathire no kombanire. Elisha kira mutumia oria kewina kathiare ethire mutumia kiuga no tuguta nini turi dithoine mwe. Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Elisha, mutumia kererera Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Unyandi watene ndotiga kuinama, tondu twacemania na nduma wendi wakwa. Ukungukite gwithitwo ni wagura, mari na jagi nyarata akwa akuhi, mari na jagi nyarata akwa akuhi. Bandigire wanogethio kiika, ukindigera gekana karukenge, kariraga gakera kirama, ona itakwenda maithori makaima, ona itakwenda maithori makaima. Waenirie wathie kwiniro ati niwe twakwina kaundu kuo, kigiana kanja no kiuga ti horo. Macungiriro wathiaga ika, macungiriro wathiaga ika. Wandigire wanogethio kiika, ukindigera gekana karukenge, kariraga gakera kirama, ona itakwenda maithori makaima, ona itakwenda maithori makaima.